Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kubathe ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma
gũcambagio rĩũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Arogocwo ariũ na arĩ a Ithe witũ. Wega no ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai watwĩtĩkĩria na nĩ Ngai watwĩhokera. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai nĩ ndakũgoca mũno nĩ tondũ we nĩ ũthambagia na ũgatheria igũrũ rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩre mũtharaba igũrũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Ngai, ndahoya kũnyitĩrĩrwo nĩwe, ndahoya gũtongorio nĩwe. Thambia there mawĩhia na mawaganu makwa, nĩ tondũ ndĩ mũndũ mwĩhia, nĩ tondũ ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. He ihinda rĩa gũgũtungata Mwathani, nĩgetha ngũgoce na ngwambararie. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova mũthamaki wa thamaki, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũnyuĩra maĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ, maĩ maya matikareke andũ aku mahune, matikareke andũ aku mathate, na matikareke andũ aku maharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndamambararia na kũrĩ we mũrĩithi mwega, wamũkĩre mathaithana mao Ngai. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ wiki ĩno, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda maya, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha na ũtũhe ũrutani wa Roho Mũtheru. Ndetĩria andũ aku ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ũtaũku wa maũndũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Niĩ ndingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩmenya ũtamenyithĩtie, ndingĩhota kumagara ũtoimagarĩte hamwe nani. Ngai njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa arĩa mũthamaki wa thamaki ũnjĩhokeire, nĩgetha matikananyue maĩ marũrũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, wĩgocithie. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe hinya witũ na ũhoti witũ.
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ arĩa andũ aku marutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magongona marĩa mothe marutĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cia 10 ciothe marutĩte. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa mekĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũtigithũkanĩtie biũ na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na ngeheria nginya FIFA igũrũ rĩao. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩgocithie. Ambanĩrĩria na ithuĩ, na ũtwarane na ithuĩ, na ũtũgitĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wathani wa
Mwathani arogocwo. Mukihana atia ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani? Muri ho na muri na thayo wa Ngai? Ni mumenyereirwo ni Ngai kuma riria twiriganite? Ni ndina thayo kuma riria twiriganite na umwe wanyu, na ngakena ni kumenya ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uhotanire na akahonokia. Na ndingĩigua thĩna kuga Jesu nĩ Mwathani, na ndingĩtigĩra na ndingĩconoka, na ndirĩ mũndũ ndĩgerekanagia nake. Ngenagio nĩ ũtugi wa Ngai, ngenagio nĩ thayũ wa Ngai. Ndiĩkaga kĩndũ gĩtagwo copy pasting. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ original, onawe wĩ original, na ngoiga Ngai wa muoyo akũrathime na akwende na agũtũrie. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Thayũ ũrĩa wĩnaguo umanĩte na kũrĩ Ngai, gĩkeno kĩrĩa wĩnakĩo kiumanĩte na kũrĩ Ngai, hinya na ũhoti icio wĩnacio ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Ũguo twĩna ũndũ mwega na mũiganu wa kwambararia Ngai witũ, wa kũgoca Ngai witũ, wa kũnenehia Ngai witũ. Na ngakena nĩ tondũ wa gũkuona wĩ mtandao-inĩ, wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ngakuona nĩ ũrĩ na hinya gũkorwo ũgĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai nĩ amenyereire ũtũũro waku, na Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũkũgitĩra. Level ya authority nĩ ĩtiganĩte, na level ya irathimo nĩ ĩtiganĩte. Authority ya cibũ tiyo ya DU, na ya DU tiyo ya CS, na ya CS tiyo ya governor kana senator. Ũguo ithiagwo gwĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nowe wĩ level igũrũ mũno, ĩtarĩ na skill ya gũkorwo ũtwaranĩtwo nawe na ũtwaranĩte wega na Ngai, nake Ngai agetĩkĩra gũtwarana hamwe nawe mũno. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya ũhotani ũrĩa Ngai ahotanĩire naguo, nĩguo gũkũhotanĩra naguo, nĩguo gũtũhotanĩra naguo, tondũ ũhotani wake nĩ mũnene. Ũhotani wake nĩ mũnene, na ũhotani wake nĩ ũrĩ hinya. Tũthiĩte wega mũno na tũgathoma maũndũ maingĩ na tũkagoca Ngai. No nĩ njũĩ tũtirĩ tũrarĩkia gũthoma, tondũ tũtirĩ tũraguũranĩrio, na gũka kwa mũrũ wa Ngai kũrĩ hakuhĩ, na mathĩna matiĩnyihanyiha, no gũthiĩ megũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ ndwĩthira, no gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Na ndũngĩhota kũnina ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ. Ndũngĩthamia Saitani mũhuro wa riũa, tondũ waharũrũkirio nĩ igũrũ. Nowe no ũthame maũru-inĩ ma Saitani kahora, ũbange nyũmba yaku kahora, ũmũtige kahora, ndũkamũthikĩrĩrie, ndũkamwathĩkĩre, ũtigane nake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũhe ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ tũkũũrĩtwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na tũkaririkanwo nĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũmwe nĩguo ũratũma ngoce Ngai mũno, wa kũmenya nĩ handĩte mbegũ ĩtangĩheneka thĩinĩ waku. Nĩ handĩte mbegũ ĩtangĩgarũrũka yume kiugo-inĩ kĩa Ngai, mbeũ ĩtangĩregenyũka.
we ndũngĩtuĩka mũregenyũki, no wĩteire. Bwana asifiwe sana. Na level ĩrĩa ĩngĩ tũraingĩra ya gĩthomo nĩ gũkorwo nditũ, no ti rĩu, nĩ gũkorwo nditũ tondũ ndigũgũkinyithia thĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ingĩaga gũkwĩra rĩ, mũrenda ngereu, ingĩaga gũkũruta rĩ, nĩ kĩrathi kĩrĩkũ kĩngĩ njetereire atĩ nĩ ngarutana twakũrakũra? No he andũ maragĩrio ũru, nĩ nginya aciari, nĩ nginya cousin cianyu iria ngũrũ, akaigua moiga kaũndũ atĩ woiga atĩ tiga kũnjũria we nĩ ũkamenya maũndũ macio wakũrakũra. Twanahĩtũkĩra tũmaũndũ-inĩ tũu, tũmĩario-inĩ tũu. No rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, ingĩaga kũrekereria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa ndĩrahingĩrĩria gĩake, ingĩaga gũkũruta ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie rĩ, ngũkĩrutana kũkũngĩ. Nĩ kĩrathi kĩrĩkũ kĩngĩ kĩa goro njetereire gũkĩra gĩkĩ? Nĩ kĩrathi kĩrĩkũ kĩngĩ kĩa bata njetereire gũkĩra gĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũkũngĩ ngũthiĩ ndutane, atĩ ndutane wegega gũkĩra ũrĩa ngũkorwo ngĩrutana. Na tondũ rĩu nĩ mũtaũkĩtwo na nĩ mũmenyete, mwarĩrie, mũgambĩre, mũgũthũkĩre, mũthaithanĩre, ndugithio na mbere na gũthikĩrĩria na gweterera ũrĩa Ngai arenda. Na ngoro yaku rĩ, ngoro ĩno yaku hetwo nĩ Ngai rĩ, ndĩarĩ ya kũ-accommodate maũndũ mega. Ngoro ĩno yaku ndĩarĩ ya gũkua maũndũ mega. Ngoro ĩno yaku ndĩarĩ ya gũkua ũndũ ona ũmwe wĩna kĩguni. Ngoro ĩno yaku yagĩtũraga ĩtitikĩte mũndũ na nĩ wahũmũrirwo ũkĩiga mĩrigo ya andũ thĩ. Ngoro ĩno yaku yagĩtũrĩte ĩkuĩte waganu, wakĩohorirwo ũkiuma thĩinĩ ona ũtakĩmenyire, ũkiuma thĩinĩ wa waganu ũcio. Ngoro ĩno yaku yagĩtũraga ĩtuanagĩra cira, rĩu ona ũtakĩonaga ũndũ mũnene. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũtakĩhiũhaga gũtuanĩra cira. Ngoro ĩno yaku yagĩtũraga ĩbuatĩte kĩrĩndĩ, ũkũrĩa kĩrĩndĩ kĩarora ũgateng'era kuo. Rĩu ũbuataga Roho Mũtheru wa Ngai na ũbuataga Ngai, umaga Ngai thutha. Rĩu Ngai nĩ egũtũkinyia level-inĩ ĩngĩ ya gũkũrana maroho mehithĩte. Korwo wĩ kanitha-inĩ ingĩakwĩra tera ũcio ũngĩ maroho mehithĩte. Bwana asifiwe sana. Na mũrĩ nĩ megũtũritũhĩra. No rĩrĩ, hoera ũndũ ũcio, Ngai akũhũthĩrie ũkĩũigua na matũ maku, Ngai akũhũthĩrie ũkĩũrora na maitho maku, tondũ Judasi ndamenyekaga nĩ Petero, nĩ roho wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Toma ndakũrĩkanaga nĩ arutwo atĩ nĩ mũndũ wa ngarari. Bwana asifiwe sana. Petero nĩ gũkũhutĩria ndĩrakũhutĩria, tũtiambĩrĩirie twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Petero ndamenyekaga atĩ moko make ona mũndũ wa Ngai no maite thakame. Bwana asifiwe sana. Roho wĩhithĩte. No Kaĩ nĩ mũhonoku ĩ. Bwana asifiwe sana. Na Petero arĩ na mahĩtia maingĩ, arĩ na rĩthe nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩrekaga research ya arutwo a Jesu Kristo no arĩ mũhonoku. Ndĩroiga matiarĩ ahonoku ũnyite wega. Na ũndũ ũcio ũrakenirie ngoro yakwa mũno, tondũ nĩ Ngai ũndeithagia gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ na gũthiĩ level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ndĩramaigĩrĩra haha othe ndĩroiga atĩ nĩngwenda kũmenya arutwo aya no arĩ mũhonoku. Yes. No arĩ na ũũgĩ mũingĩ. No arĩ na ũhoreri mũno. Ndĩrakorire atĩrĩrĩ,
Philip nĩ arĩ level igũrũ mũno mena James. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũcio nĩ rutani ũngĩhĩnga nginya kanitha wa Ngai ũguo kwenda andũ agima. Nĩ kĩrathi kĩrĩa kĩragwo atĩrĩrĩ adult only. Ndika nĩ rwathi kũndũ ũgakora ona movie ciandĩkĩtwo adult only. No icio anga cia adult only anga nĩ ciathirire rĩ. Nĩ kũrĩ na gĩthomo kĩa Roho Mũtheru tũgũthoma kĩa adult only. Na adult nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ mũgima kĩroho. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu andũ aingĩ no mambie kũnyita aroigire Johana nĩ agwĩte, aroigire ng'ania ti mũhonoku na arĩ mũrutwo wa Jesũ Kristo. Tamaka akoiga ũguo tondũ rutani nĩ ũthiaga ũgakĩra. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩu rĩagĩkinyio nĩ mwene rĩo-rĩ, ona nĩ ũgũkorwo wĩkĩte research yaku, nĩ ũgũkorwo ũtuĩrĩtie kĩrĩra harĩ Ngai, na nĩ ũgũkorwo ũhoeire ũndũ ũcio. Nĩ ndĩronire ndarekereria subject nditũ nĩ tũrĩambaga kũmĩhoera, ngakũgwetera ũkahoya, no kera Ngai akũhe ũũgĩ, akũhe ũtaũku nĩ atĩ ũguo kũrerwo, nĩ atĩ ũguo kũrenda kwĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wambie ũmenye tarĩ rũgano rwa Philip rũgĩtuĩrio kĩhumo gĩake harĩa aimĩte nĩ rũgano tofauti. James arĩ mũrutwo ũmwe wa arĩa Jesũ Kristo endete mũno. John, Peter, na nĩo marĩ na thiri cia igũrũ. Bwana asifiwe sana. No mũndũ wa ndũmĩrĩri wa gũkinyia ndũmĩrĩri ndĩrakorire arĩ Philip na arĩa angĩ tũgũkĩgweta. Ũguo githĩ tũtiroimire gĩthomo-inĩ kĩa marĩtwa, ũreciria nĩ tũgũcokera rĩngĩ? Aca, rĩu Ngai nĩ egũtũtwara level-inĩ ĩngĩ ya gũkũũrana maroho marĩa mehithĩte. Na level ĩno tũtingĩkinyio nĩ Ngai atatwendete. Level ĩno tũtingĩkinyio nĩ Mwathani atarekereirie ũũgĩ wake na ũmenyo wake. Na angĩkorwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga njĩra, nĩ ndaigua mũhunjia, nĩ ndaigua. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwenda kũmenya biũ roho ũcio wĩhithĩte. Na roho ũrĩa mwĩhithĩte rĩ, do you know mũrĩanagĩra naguo? Do you know mũnyuanagĩra naguo? Alafu mwĩ ndũguo. Ũndũ ũcio ũngenetie mũno. Ngai akoretwo akĩũnduta na njĩra nditũ mũno. Na Ngai akoretwo akĩũthomithia na kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Na nĩ ngaũnyita na ngaũtaũkwo na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Na tondũ ũũgĩ nĩ Ngai ũtũhete ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũũhũthĩre gũkũ mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Na tũtikwaria ũndũ ũhoro wa roho wĩhithĩte, no Ngai nĩ egũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma ũhoro ũcio wa maroho mehithĩte. Mwathani arogocwo kanitha, mũtigacũnge tafadhali nĩ tene, na mũtikae kũũra kanitha, tondũ ona wewe thukia ngoro-inĩ yaku nĩ ũmenyaga kana nĩ ũnjĩhithĩire kana ndũnjĩhithĩire. Nĩ ũmenyaga kana nĩ wĩhithĩire ũcio mũikaraga nake kana ndũmwĩhithĩire. Nĩ ũmenyaga kana nĩ wĩhithĩire kanitha wa Ngai kana ndũwĩhithĩire. Unajuanga, lakini mimi yale nitawekelea juu ya meza itasangasha wengi, itastua wengi, lakini watu watakombolewa, watu watainuliwa, watu watabarikiwa na watu watajua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Arutwo korwo nĩ makũranaga Judasi ti wa thiritũ yao, ai ona matingĩikaranagia. Amen. Ũguo nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru, na nĩ ũkũguũrania maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa, thĩinĩ wa meciria-inĩ maya makwa. Mũiguĩre na muonere ũgũkorwo wĩ wa Ngai.
na nĩ ũrĩroraga mũndũ ũguo ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ kwĩhitha, ũyũ nĩ kwĩhitha ehithĩte. He hĩndĩ ĩmwe guokire mwanake na mũirĩtu moimĩte itũũra rĩa Kangemi, na magĩũka makĩnjĩra ithuĩ twendanĩte 100%, na rĩu tũrenda kũhikania na tũrĩ ahonoku. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, mũrahikania mũrĩ anake, ũrĩ mwanake na wĩ mũirĩtu, kana mũrahikania wĩ mũthuri na wĩ mũtumia? Makĩrorana. Bwana asifiwe sana. Makĩnjĩra tũrenda kũhikania nduĩke mũthuri, ndĩrenda kũhikania nduĩke mũthuri, na niĩ ndĩrenda kũhika nduĩke mũtumia. Ngĩmera mwatuĩkire tene, na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũmwe wanyu nĩ mũrwaru. Mũirĩtu akĩnjũria, nĩ mwaine na tata wa Njikũ? Tondũ tata wa Njikũ nĩwe ũthiaga akĩnjambagia ndĩ mũrwaru. Ngĩmwĩra nĩ tũwaine na Wanjikũ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩũrona ta harĩ ũhiki hau. Mwanake akĩnjũria, rĩu rĩ, nũũ mũrwaru gatagatĩ-inĩ gakwa na mũirĩtu ũyũ? Ngĩmwĩra nĩ mũtumia, nĩ mũirĩtu ũyũ, no ũyũ ti mũirĩtu, ũguo arakwĩra nĩ mũirĩtu, ena ciana 2 ahithĩte kwao. Akĩnjĩra mũtungatĩri, no nginya mũkorwo nĩ mwaina na tata wa Njikũ. Nĩndathekirio mũno nĩ tata wao wa Njikũ. Ngĩmwĩra tata wanyu wa Njikũ rĩ, ũrĩa tũwaine nake nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na ithe wa ciana icio nĩ gũkua kuire, na akuire nĩ HIV. No woka gũkũ wethondekera athuri a kanitha rĩ, monaga kairĩtu. Akĩnjĩra ciana icio nĩndamuonete na mũthuri akĩnjĩra, nĩndamuonete na mbica, ngĩmũria, akĩnjĩra nĩ tondũ twa sister yake aroraga, nĩ wendo mũingĩ wa ciana. Angĩkorwo nĩ arahota kũrora ciana cia sister yake na wendo ũcio mũnene rĩ, ĩtongĩkĩgĩa citũ. Ngĩmwĩra mũtikũgĩra moko-inĩ makwa, ndikũnyitithanio hiki mũthi mũgakue, iyo citabanya. Tũkĩmenana mũno, no nĩ ngwĩraga kaba ũmene, no ndikamenwo nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, tondũ andeithia kwaria nĩ njaragia. Ngai ahe roho wa ũũgĩ, anjĩra ũhũthĩre kahora kahora nĩguo njĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũmenyo na ũũgĩ na maũndũ marĩa mothe tũkwaria na marĩa tũgũthoma maheanagĩrwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ, ndũkanae kũhĩngĩka ũragia kĩũria, ndũkae kũrwo nĩ hinya, ndĩ haha nĩ tondũ waku. Na ndikanakwĩre ũndũ ũnjũrie kana nĩ njũĩ tata wanyu Jane. Nĩ wĩ tata Jane? Nĩ wĩ sister ya baba ĩrĩa ngũrũ? Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ndungata cia Ngai atĩ tũiga tũgũcoka gĩthomo-inĩ kĩrĩkũ? Ta ndirikaniai, ta gwetai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wahota gũkorwo onawe wĩ roho-inĩ ũcio wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũiga nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũgũcoka tũthome? Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mũgũcokia. Rĩrĩa ũikarĩte thĩ ũguo wĩ wiki rĩ,
wiciragia atä horo wa gũka kwa mũrũ wa Ngai? Wiciragia atä ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo? Nĩ ũkũhota kwĩruta moko-inĩ ma thĩ ĩno? Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maroiga gũkũrana maroho, Benedict Ndegwa aroiga kĩa roho wĩhithĩte, no gweta statement ĩrĩa ndagweta Mary Ndirango hidden spirit na Gĩthũngũ nĩ mũndũ ritũ gũkũrana maroho, Sarah Muchai gũkũrana maroho mehithĩte. Naona riboti harĩa ihĩtanagĩra discerning hidden spirits, Wanjiru wa Njahi gũkũrana roho ũrĩa wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye ndiumĩte metha-inĩ, no mũtamũkĩre na mwarĩrie ikoragwo arĩ tofauti. Bwana asifiwe sana. Alafu maroho maya kana roho ũyũ ndakwĩra ũkoragwo wĩ mũhonoku. Ona we brother, sister, ona nĩ wamũragwo Ngai witũ amũrathime, nĩ hĩndĩ mwacokia wega. Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩnjũĩ tũtirĩ thutha ona hanini. Na tũtirĩ hĩndĩ tũkuma wega-inĩ wa Ngai. Na nĩ ũgakora atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, harĩ ũndũ ndaguũrĩrio nĩ roho wa Ngai nĩguo ndandĩka handikae kũriganĩrwo. No ndinerwo ndĩmwĩre, ũguo nĩguo ngwĩka Mwathani tondũ wĩ Ngai. Thank you. Tũcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ atũguũragĩria maũndũ mothe marĩa mehithĩte. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, na ndakwambararia nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ ũguũrio wa maũndũ mothe. Jehova ndoiga wĩ Ngai, Jehova ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ngwathĩkĩra mũgambo waku, nĩ ngwathĩkĩra uge waku, na nĩ nguga ũrĩa wothe ũkũnjatha Mwathani njuge. Nĩ ngwarĩria andũ aku ũrĩa ũkwenda ndĩmarĩrie. Kũrĩa wekĩra kĩgũthũko no ngenaga, no ngũthũkaga. Kũrĩa wekĩra gũthaithana no thaithanaga. Jehova no gatĩo no gakumio. Kũrĩa wekĩra ũrutani wa thĩinĩ mũno ũkoragwo ũrĩ o Ngai, ngagũtĩĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nowe warekereirie ũrutani wa gũcenjia marĩtwa, na rĩu nĩ tũretĩkia nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ, nĩ wamũkĩrĩte magongona marĩa mothe tũkũrutĩire, na ithuĩ nĩ twamũkĩrĩte marĩtwa merũ. Ũguo na no tũkũigua mĩgambo mĩritũ mũno na mĩgambo ĩhithĩte, nĩ tũkũmĩtaũkwo. Maroho mehithĩte nĩ tũkũmataũkwo. Tũthambie no tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahitha ndũmĩrĩri ĩno thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ hũthũ ĩkĩgweteka, no nĩ kũritũhĩra matũ maitũ, nĩ kũritũhĩra ngoro citũ, ona mĩarĩrie-inĩ no ĩkũritũha. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrekereria roho wa ũtaũku, roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Tũgũtaũkwo mũno
tukumenye muno na tutwarane hamwe nawe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngiaria kirathimo iguru ria ndungata ici ciaku. Aya niwe thurite mahinda ma marigiririo, na niwe umenyete gitumi kio mathure, niwe ui kiria wonete thiini wao nigetha mathure no mamure, niwe ui uri urenda kuruta wira hamwe nao nikio tunyitithanitie, na ithuĩ tũgũkwĩnyihiria muno Ngai witũ, tũgũkwambararia muno mũrĩithi mwega, no nĩ twahoya ndũgatũtiganĩrie Ngai, ndũgatũkirĩre Mwathani, ndũgetĩkĩre gũkira ki Jehova, aria na ithuĩ iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene, wĩyo tũcenjeirie marĩtwa na wĩyo tũgarũrĩire mũtũrĩre, niwe tũgũtũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Enjoy.
rĩtarĩ na thayũ mũcayo nĩnjayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo Ebeneza torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo sana Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na nĩ wega ũguo tũkoragwo twĩ keheri-inĩ tũkoragwo tũhetwo hinya ũyũ nĩ Mwathani hĩndĩ Afarisai na andĩki marũa mathire makĩũria Jesũ Kristo maũndũ maya wĩkaga rĩ wĩkaga ũhetwo rũtha nake akĩmera ndĩmũrie kĩũria ũbatithio wa Johana mũbatithania rĩ woimĩte kũrĩ andũ kana kwĩ Ngai Afarisai na andĩki marũa magĩcokanĩra makiuga ona woimĩte kwĩ Ngai nĩ tũkũũrio na mwakĩregire kũigua Johana nĩkĩ angĩkorwo woimĩte kwĩ Ngai makĩrana marĩ andũ ogĩ nĩ roho wĩhithĩte Bwana asifiwe sana wona tũiga woimĩte kũrĩ andũ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩgũtũhũra na mahiga makĩmenya tũgũthiĩ harĩ mũrutani na ũhinga makĩmwĩra ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa woimĩte nake Jesũ witũ akĩmera ndiĩmwĩra maũndũ maya njĩkaga na hinya wao Bwana asifiwe sana nĩ kũgĩaga ciũria nyingĩ mũno maũndũ-inĩ mamwe ma marĩa twĩkaga no mangĩ ona niĩ ndingĩhota gũtarĩria no mwene mo nĩ ataragĩria kũgerera roho-inĩ mũtheru na akagerera kiugo-inĩ gĩake ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega ndamũhe ũritũ wa subject ĩrĩa ĩngĩgũkorwo ho na tondũ nĩ kũ-attack nginya na hunjia anene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũ-attack andũ me igweta thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũ-attack andũ amwe arĩa mwendete mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩinĩ wa gwaku mũciĩ na tondũ roho wa Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru mũhoere mũno ndĩmũhoere mũno tũhoere kĩgongona kĩa Ngai mũno tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa roho wa Ngai arakarĩtio nĩmo kũrĩ andũ arĩa marehitha ũtungata-inĩ kũrĩ andũ arĩa marehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai kũrĩ andũ arĩa marehitha nĩgetha marĩe na manyue kũrĩ andũ arĩa marehitha
meharĩrĩirie gũthatia na kuonoha wĩra wa ũrĩa watwĩtire. Bwana asifiwe sana. Ngakena na ngacanjamũka nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday, ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno, na ngacokeria Ngai witũ ngatho na gĩkeno kĩnene nĩ tondũ andũ nĩ mokire, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Sunday na ira na rĩu hihi ũmũthĩ nĩ mũthenya wa maũira. Ira andũ nĩ maruta ũira mũingĩ mũno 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 wa maũndũ mao mahingũkire, maũndũ mao magĩcenjia. Nĩ harĩ mũtumia ũraikarĩte mĩaka 9 matarĩ maranĩria na nyina na ithe. Bwana asifiwe sana. Ira nĩguo arahũrire thimũ aranjĩra, Bishop, nĩ ndokire mahoya, nĩ watũrathimire na nĩma nĩ ndagarũrĩirwo rĩtwa. Sunday thaa 8 njikarĩte ngĩcokera kĩhunjio kĩu YouTube-inĩ, ndaiguire ngari honi, ndaiguire ngari yahũra honi. Ngari ĩyo ndimĩũĩ, ngĩkĩhingũra gate tondũ agĩikaraga gwake. Ngĩhingũra gate, ngĩrora ngĩona nĩ my mother-in-law, nĩ my father-in-law, andũ mathinĩkanĩtie, andũ merĩte mwanake wao ndikahike kwao. Mĩaka 9, yanjire 9 kana 19, mĩaka mĩingĩ tũtarĩ twaranĩria. Magĩũka makĩnjĩra ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania, o nao nĩ arĩa meroragĩra TV-inĩ makiuga nĩ macenjeirio rĩtwa, nĩ magarũrĩirwo mũtũrĩre, na matikwenda kũhũrithania ciana ciao hĩndĩ ĩngĩ. Mũtumia ndamerire onake oima kanitha-inĩ njatha-inĩ nĩ gũkira akirire, ambe aigue ũira wa aciari. Akĩmwĩra tũgũka ũtuohere, tondũ nĩ tũrorete kũringana na ũrĩa tũthomete gĩthomo, na makamwĩra atĩrĩrĩ, no hingũragĩre TV ya Theophilus, tondũ na amona amenya nĩyo nĩ kũhoria horirie kila kĩndũ. Ũthikagĩrĩrie mũtungatĩri ũcio, na waigua kĩgũthũka ũkomĩrĩria, waigua kĩaria to tarenda ũgatega matũ biũ. Hĩndĩ ĩyo nĩho ũhoro ũkoragwo ũrikĩire, na nĩ atũrutĩte ũhoro wa gũcenjerio marĩtwa. Ũguo marĩtwa maya ma kũmena mũndũ, kũmena ciana, ithuĩ Ngai nĩ aratwehereirie. Makĩhoya mũno. Ndagĩka ũyũ mũthuri wa mũtumia ũyũ nake agĩũka, akĩra mũtumia wake njohera, tondũ ndĩratũrĩte nĩ niĩ ndĩronagia thuri ũrĩa mekũhũra ta thame ciene, ũrĩa mekũruta magongona matagĩrĩire, na nĩ ndericũkwo. Ndathikĩrĩirie nĩ njiguire nĩ ngwenda gũcenjerio rĩtwa, na nĩ ũkũndwara kwĩ mũtungatĩri, na ndĩrakĩmera karibu sana. Ũguo rĩ ũgakena nĩ aciari onao magĩetha ciana na makona mahĩtia mao, na ũngĩona mũciari etĩkĩrĩte kuga nĩ sorry, tondũ angĩ makoragwo momĩte ta thaithi mũige orogi, makoragwo momĩte ta tothi ya mũthia, ndangĩng'ate kana ndendaga kwĩrwo ndendaga kũigua. So ũguo ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno, tondũ rũmena rwa mĩaka mĩingĩ, ndi kana nĩ 19 kana nĩ 9, nĩ rũthiru. Ona ũngĩkĩaga maũndũ maingĩ ariũ na ithe witũ rĩ, ũkorwo mũthenya ũcio warĩ waku wa ũkũri rĩ, ũkorwo nĩguo wahonokire rĩ, kagũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ ũrakĩenda. Nĩ atĩ ũngĩ ũguo ũrenda. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwanake warĩ kanitha-inĩ araruta ũira thimũ-inĩ, aranjĩra niĩ nĩ ndokire na ndiokire ndĩ mũcerere, ndakinyire tene, na rĩrĩa wambĩrĩirie gũtũhaka maguta ngĩigua kĩndũ gĩkĩnjĩra nyume thiĩ nyinũke, na ngiuma ngĩkinya ngĩti-inĩ. Ngĩkinya ngĩti-inĩ rĩ, ngĩigua kĩndũ kĩanjĩra hihi ũngĩathiĩ ũhakwo maguta ũinũke na maguta. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakũhe ũhoro wa mawĩra marĩa njiguĩte nginya ira, nĩ hĩndĩ gwakĩa rĩu ndiguĩte ũndũ ũngĩ, na ndĩrĩ message ĩngĩ ndakora ng'eni. Agĩũka tũkĩmũhaka maguta. Bwana asifiwe sana. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, akuĩte ndawa cia kũnyua kue, na aga kũnyua ndawa rĩ nĩ ekwĩyũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na njĩra ya kwĩita na mũkwa nĩguo igĩte, na akĩruta ũira ũcio rĩ akarĩra mũno, na akera Ngai nĩ thengio nĩ kũmũcenjeria mũtũrĩre. Rĩu roho wa kwĩita ũgathama thĩinĩ wake, roho wa kwĩyũraga Ngai akaũthengia, akamũgarũrĩra rĩtwa na akamũcenjeria mũtũrĩre na mũikarĩre. Ndĩraria ũhoro wa andũ arĩa mũndũ warĩ kũu kanitha-inĩ. Rĩngĩ ndũkũmenya wĩra ũrĩa waruta, mũndũ atangĩkwĩra ũndũ ũrĩa njĩkĩte, no nĩmenyaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kũrĩ wĩra Ngai arutĩte. Mwanake ũcio no tũrakĩaririe na ndĩrakĩgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũirĩtu ũrutĩte ũira na akaruta ũira wĩ thĩinĩ mũno na wĩruo mũno, na nĩonete Ngai na njĩra ya magegania, na nĩ ũira wĩ thoni, nĩ maũndũ tangĩtinda ũkĩgweta. No rĩrĩ Ngai agoka agacenjeria mũirĩtu ũcio rĩtwa, Ngai akamũgarũrĩra mũtũrĩre, Ngai akamũhonokia, Ngai akamwehereria rũmena na thoni ciake ciothe, na hinya na thayũ wa Ngai ũkonekana. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũirĩtu mũnyinyi no ena mũthuri. Ruo na thĩna ũngĩ ndakwĩra ndũngĩhota gũtarĩria, no kaiganagĩra. Nĩ maũndũ mamwe rekaga ngaigua ndĩ nyiki, nĩ njiganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe na andũ arĩa othe mahotanĩirwo nĩ Ngai, onawe nĩ ũhotanĩirwo nĩ tondũ wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngakena na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kuohora andũ ake, na nĩ tondũ wa kwĩonania na njĩra nditũ mũno mũthenya ũcio wa Friday, na ngetĩkia Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũkuohora, Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũtuohora, Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũconfirm marĩtwa marĩa tũhete, tondũ nĩ atũhete, na nĩ marĩtwa ma ũtungatĩri, nĩ marĩtwa ma gũtungata Ngai, na marĩtwa ma gũtũma ũira wa Ngai wonekane. Bwana asifiwe sana. Ũira wa Ngai wonekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mawĩra mangĩ ũthikagĩrĩrio kera Ngai nĩ thengio, na nĩ kũrĩ mangĩ mokaga ma gũkũnyũrũria, na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ no tũkũranaga, na nĩ kũrĩ mangĩ mokaga ma gũkwambararia nĩgetha ũriganĩrwo nĩ Ngai wone tarĩ we,
na nĩ kũrĩ ũira ũkaga wa kũgocithia Jesũ witũ na ũthamaki wa matu-inĩ. No cio nĩguo nyamũkagĩra mũno na ngakenera mũno. Marĩa maingĩ ũiguaga ngĩaria haha nĩ magũtũgĩria Mwathani, nĩ makũgocithia Ngai, nĩ makũnenehithia Ngai, tondũ marĩa maingĩ makoragwo me ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo, na macio ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo nĩ ma mũndũ akĩenda nĩgetha agũkuhĩrĩrie, akĩenda nĩgetha ũmũthikĩrĩrie, kũ pay attention. Macio mothe igũrũ no rĩkũranaga, no mũndũ ũrambararia Ngai na mana. Ta rĩu mũtumia ũrĩa wahonirio nĩ kũhutia icũrĩ cia nguo ya Jesũ Kristo ndahotire gũkira. Ona Jesũ nĩ anoticirie akĩmenya he hinya woima thĩinĩ wake, na nĩkĩo wonirie akĩũria arutwo ake atĩrĩ nũ wahutia. Arutwo tondũ nĩ marĩ toro wa kĩroho, Bwana asifiwe sana, makĩmwĩra ona nĩ ũtuanagia ũhoro, ai ũngĩũria nĩ wa kũhutia na nĩona ũrĩa mũhatĩkano ũhana, marakũma master wao na marĩ o wĩra-inĩ wotungata nĩ deliverance ĩrekwo, no nĩ marakũma Mwathani. Watiga Jesũ arĩ mũkirĩrĩria rĩ, arutwo makĩmũcirithagia mũno, ai mamũtwaraga keheri-inĩ, batakeheri-inĩ akorio ciũria nditũ. Bwana asifiwe sana. Jesũ akĩmera he mũndũ wahutia, tondũ ndaigua hinya ũmwe no ima thĩinĩ wakwa, nake agatuonia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ sawa ndũgũkĩenda gũkĩhutio rĩ haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ngĩkorwo ndũgũkĩenda gũkĩhutio rĩ nĩ sawa. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngacokeria mũndũ wothe ngatho arĩa mokĩte mweri cio 7 na ngagũthagathaga nĩ tondũ wa mweri 4 wenana, mweri wenana kĩambĩrĩria kĩerũ, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo we wokire, we ũtokire watwĩroreire TV-inĩ, online, Facebook, Ngai akũrathime. We wamũkĩrire rĩtwa rĩerũ, o harĩa warĩ amũkĩrire, wĩtĩkio waku nĩguo gũtũma maũndũ manene mekĩke. Wĩtĩkio waku nĩguo gũtwarana naguo nginya mũico wa mahinda. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ngatho nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ mehokekete na maũndũ manene kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ mehokekete na indo ciao, na nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũrokaga rũcinĩ thaa 6, thaa 7, thaa 10 hwaĩ-inĩ kũhoera ngoro ĩno, kũhoera kĩgongona gĩkĩ, kũhoera wĩra ũyũ. Ũguo Ngai akũrathime. Ithuothe rĩ, ũguo ciara cia moko itaiganaine noguo tũtaiganaine. Haha nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno na ndangĩheana, nĩ kũrĩ wĩna tũnini mũno na heanaga na ngoro theru, meciria matheru. Ngai arokũrathima tondũ ci wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũnene mũno wendaga kwĩikaria, endaga gwĩtũria ũyũ, etagwo John mwĩikaria ũyũ kana Ellen mwĩikaria. Bwana asifiwe sana. No abataraga ndoa ya Ngai. Ona ikaria no kuonekaga nĩ kũrĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno o harĩ ũrĩ na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ngakena nĩ tondũ woguo Ngai atũhotanĩire, na ũtungata ũcio ngaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo Ngai amũtoranĩrie. Mĩrĩ ndirango kĩheo gĩaku nĩ ndanyitire kuma kũrĩ Margaret Gatua na ngĩkena mũno, na ngiuga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ twarĩ kuo na Josephine Wanjoya na nĩmokĩte
na Margaret Gatua nĩ okĩte na tũgĩkena mũno na ngĩkiuga Ngai amũrathime na mwĩke wega, na ũrĩa wamũtũmĩte nĩ akinyirie riboti, ndatumũrĩire njĩra, nĩ ndĩ andũ athiki, akinyirie riboti o ũrĩa tariĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime ona nĩ gũtũnyitĩrĩra, na ngwĩraga ndũkanaire igongona rĩothe ũraruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũngĩkorwo ũraruta na ngoro theru, meciria matheru, na thayũ wa Ngai ũtwarane hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mũtũhoyagĩra mũtigatigithĩrie, mũndũ wothe ũkoragwo ahetwo mũrigo wa kũnyitĩrĩra, tondũ nĩ hĩndĩ ndĩreharĩria niĩ hakwa kwambĩrĩria wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ndĩreharĩria kwambĩrĩria wĩra, na waigua nĩ kwambĩrĩria wĩra, rĩu ndirambĩrĩria wĩra na ciana, ndirĩ natharĩ. Sawa sawa, hatuko nasarĩ, na rĩu haha hatirĩ kũrĩa Cerelac. Sawa sawa. Ĩno ũrĩ warĩa gĩtheri na iria, ũkarĩa gĩtheri kĩrĩa twarũgarũgagio ũguo na karia ngirathi haha. Bwana asifiwe sana. No nĩ ici match, no ta ũkorwo nĩ gakima na iria rĩ, ũngĩroiga kau nĩ sawa. Ona kũrĩ mendaga gũtukania torĩa ciana ciatukanagĩrio iria na ngima thani-inĩ, ũgacoka ũgekĩrwo tanithia rĩa gĩtarĩ njĩkĩre cukari, ona kaba ũthiĩ ũkahoya kwa neighbor, na rĩu atĩ nĩ ndĩroragĩra cukari ũguo. Nĩ gwĩtwo irio tũhũthũ andũ mendete, na ona irio ici nditũ no citũ, ona karia no gaitũ, ona gakima no gaitũ. No tũrorete kwambĩrĩria rĩu gũthoma gĩthomo kĩrĩa Roho wa Ngai ekũrekereria, na nĩ wega kwandĩkaga kwa ũndũ ũrĩa ũtaranyita ũbatiĩ kũwandĩka biũ. Niĩ haha ndinaigua ũndũ, ndinanyita ũndũ, ndetĩkia njĩtĩkĩrie thĩna. Ũndũ ũcio Ngai egũkũruta kahora na njĩra ya kĩroto na njĩra ya cioneki, na nĩ kũrĩa angĩ monete maũndũ mamwe ma marĩa ngwaria, nĩ kũrĩa angĩ maguũrĩirio, nĩ hĩndĩ mekwambĩrĩria kũririkanio nĩ Ngai. Nĩ waigua ũndũ ũcio ĩ, nĩ ndakwarĩirie hĩndĩ na wĩ secondary, kũrĩ iroto cianyu Roho wa Ngai ekũrevisit, mwarotete mwĩ secondary, mwarotete mũrĩ airĩtu anyinyi, ũrigagwo atĩrĩ rĩu kĩu kĩarĩ kĩroto kĩrĩkũ? Kĩarĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. No rĩu ũgũka gũtaũrĩrwo kĩroto kĩu na njĩra nditũ, na njĩra ĩtarĩ hũthũ ũrĩa ũreciria. Bwana asifiwe sana. Tarĩu aingĩ anyu maũndũ marĩa manakorwo makĩrirĩria nĩmo menamo, na wanakorwo ũrotete, wanakorwo wĩrirĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no nĩ wariganĩirwo. Ngai ndariganĩirwo, na Samueli ndariganĩirwo nĩ mwĩto wake. Samueli nĩ aririkanaga atĩrĩ ona matu-inĩ, ona harĩa arĩ ndagĩka-inĩ ĩno, atĩ niĩ ndetagwo handũ ha gũthiĩ kĩgongona-inĩ gũturia maru, ngathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kuo mahinda macio, ngamũria ũroiga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgimara, nĩ tũkũgimara, na twĩtĩkĩre nĩ tũkũgimara. Ũreciria mũndũ ta Samueli ethekaga atĩa? Akĩonete, akĩambĩrĩirie kũmenya ndarĩirio tene niĩ. Bwana asifiwe sana. No ũririkane nĩ arĩ na kĩrathimo kĩa nyina, atĩ mwana ũyũ ũngĩkahe ngamũcokia nyũmba-inĩ yaku. Nake mwene hinya na mwene ũhoti nĩ abatarĩtio nĩ mũnabii, mũndũ ũtegwĩtigĩra gũitĩrĩria Saũlũ maguta, mũndũ ũtegwĩtigĩra gũitĩrĩria Daudi maguta. Kwĩ iroto warotete wĩ mwana, na ndũririkanaga nĩ wariganĩirwo. Kwanja wariganĩirwo biũ, ona nduonaga ta warotete, ona nduonaga ta Ngai atwaranaga hamwe nawe mathĩna-inĩ marĩa wakoretwo namo, na watobora na wonaga tarĩ we watoborire, nduonaga tarĩ Ngai watũmire watobora. Bwana asifiwe sana.
Uguo ihinda nĩ ikinyu umenye nĩ ũgimarĩte wiharĩrĩrie okorwo nĩ gatheri rĩ ndona mũiga mwarĩaga gatheri na turungi nĩ komũ ĩ coke wĩige iria haha kando na rũgendo no rũgũthiĩka. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩretĩkia aingĩ anyu rĩu nĩ mambia kũririkana haiya ina titherũ ndĩna tha nĩ ndarotete nyũmbũkĩte na ndege, ina titherũ nĩ ndarotete ngĩka ũndũ mũna, ina titherũ nĩ ndarotete maũndũ maya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwĩ maũndũ maku marahinga rĩu warotete wĩ mwana, rĩu tondũ nĩ wakĩrotete rĩ na nĩ ũkenetie Ngai rĩ, apart from gũkorwo nĩ ũgereire maũndũ-inĩ maingĩ maritũ, tondũ we rĩ ndakũrora wega rĩ ndwagĩte gũkorwo nĩ ũnyuĩte kawaini, nĩ ũnyuĩte gacohi, alafu no ũthiathiangĩte we no warote nĩ rũgendo rwa matu-inĩ ũgĩcoka ũgĩũka ũkĩmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ Roho Mũtheru ũrenda kũhingia kĩroto kĩrĩa warotete, tondũ nĩ onakorwo nĩ waregenyũkire ũgĩciara ciana nja ya kĩhiko, ũkĩhikio nĩ athuri 6, wa 7 nĩwe wĩnake, nĩ waregenyũkire. Ngai ndaramaka rũgendo-inĩ rwaku ũhutĩtie kĩ? Ngai ndaramaka. Bwana asifiwe sana. Njĩra-inĩ ciaku ũtũnganĩte na kĩo karĩa. Ngai aramakio nĩ ihinda rĩrĩ ũrĩa ũrũgamĩte na ũrĩa ũtariĩ. Ũguo kĩoneki na kĩroto no nginya ihinge. Na tũtiraria ũhoro wa cioneki cia nyũmba nene, tũtiraria ũhoro wa cioneki cia makari manene, tũtiraria ũhoro wa mĩgũnda mĩnene faraganya kũndũ kwega, tũraria ũhoro wa ũtugi na ũtungata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ndũkamakio nĩ rũgendo rũrũ harĩa ũthiĩte ũgĩkinya hau ũkinyĩte. Ũciarĩte ciana ũtabatiĩ ũciare, ũciarĩte na mũthuri ũtabatiĩ ũciare nake. Bwana asifiwe sana. Ũciarĩte na airĩtu ũtabatiĩ gũciara nao. No ũmani atĩrĩrĩ kĩoneki kĩarĩ ho wĩ mũnyinyi, gĩathakwo nakĩo nĩ Saitani, kĩaiywo maiyũ nĩ ndaimono, waciara weka atĩa. No Ngai akwĩhokera gũthikĩrĩria na kũigua ihinda rĩrĩ. Ũguo rĩu nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai. To gũkorwo ona tũindo tũrĩa wĩ natuo ũiyĩte thoguo, ũiyĩte mũrũ wa nyũkwa, ũiyĩte mwarĩ wa nyũkwa, no Ngai akareka ũigue. Bwana asifiwe sana. Angĩ mandĩkĩtwo nĩ atata wao makĩmaiya, makĩendia nguo, makĩendia hardware, angĩ makandĩkwo nĩ brothers ciao makĩmaiya, makahĩtania. Rĩu na iyo brother kũrora ũguo naga mũici, mwĩre nĩ Ngai nĩ arekire njigue na ngarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ Ngai ũgũtwarana nawe, nĩ Ngai ũkwĩhokeire ũndũ ũcio akwĩhokeire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩgetha ũhingie kĩoneki na ũhingie kĩroto gĩaku. Nĩ warotete wĩ mũnyinyi, nĩ warotete mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ona ndũmenyaga ũrĩa woimĩrire nĩgetha ũkinyĩre haha ũrĩ haha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. We ndũmenyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ rekei twĩharĩrĩrie kũhingia uge wa Ngai. Na nĩ ũĩ toko mũthuri ũcio kũhikĩtie nĩ wakanĩtio, toko mũtumia ũcio hikĩtie nĩ wakanĩtio, no kaũngĩkĩigua ũramũrora ũguo ekĩrĩte tũmacicio ũguo magacoka agatũigĩrĩra haha, ũkarigwo mamu agacoka agagũikarĩra ũguo, ũkarigwo mamu wanyu ũroiga atĩa kanda ĩno ndĩmĩtige. Mami nawe nĩ woka mũno, no kamwarĩria gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩu rĩ ũrĩa ũgatigithũkania andũ arĩa mendaine rĩ nĩ gĩkuũ. Ũgeteio mamu gĩkuũ, ũgeteio dadi gĩkuũ, Ngai agatigwo arĩ o Ngai, na Ngai agakũhe ihinda rĩngĩ
Bwana asifiwe sana. Nawe maundu macio wahandite ri mauru ri githe to urakimagetha ndagika-ini ino riu nimo turahoera no riri ciana itikarumwo ni irathimwo. Bwana asifiwe sana. No we ni ukumira nawe ukiumira nguhe secret. Ona icio ciarĩire mĩigua-inĩ, ona icio ciarĩire mahiga-inĩ, ndũgacitige na thutha, ũmbũka nacio ciothe nĩ icenjeirio marĩtwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtũrie ariũ na arĩ ithe witũ na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ndũrĩ ũrambĩrĩria nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Ũguo twĩharĩrie twambanĩrĩrie hamwe tũrute wĩra wa Ngai hamwe na tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũgaĩra ũũgĩ wake, Ngai aromũgaĩra ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩake ũrĩa arekereirie kĩgongona-inĩ. Ngai arokũgaĩra ũtugi na ũnene wake. Ngai witũ arokũririkana na agũtũũgĩrie. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre ũndũ na ndũkaigue ta ndatũrĩkaĩ kana ta ndoiga ũrĩa gũtarĩ. Mwana wa slums-inĩ ohĩgĩrĩire o maũndũ-inĩ ma slums. Mwana wa ũthamaki-inĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũthamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. No mwana ũrĩa wa slums-inĩ nĩeriragĩria gũgaikarĩra gĩtĩ kĩa mwana ũrĩa wa ũthamaki. No mwana ũrĩa wa ũthamaki akorwo na ũndũ wa kuga ndathiĩ gũteithia andũ arĩa mena thĩna. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ ciana cia ũthamaki, tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũthamaki na tũteithie andũ a mĩthemba yothe tondũ Ngai nĩatũteithĩtie. Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, Ngai arokũhe ũguũrio na Ngai arokũhe ũtaũku. Na tondũ Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũũgĩ na ũmenyo, ndagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. He ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku, he ũmenyo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Jehova ndagũthaitha ũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũnduge na ũũgĩ waku nĩgetha hote kũrĩithia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Thĩno yothe nĩ yaku, igũrũ nĩ rĩaku, no ndahoya ũũgĩ Ngai. Andũ aingĩ manohwo no nĩ ũmohorete. Andũ aingĩ mũthamaki wa thamaki managerera ruo-inĩ no nĩ marotete na nĩ marĩ na cioneki. No Saitani akĩhĩtana na iroto ciao magĩkorwo nĩ maingĩra ihiko-inĩ itakinyanĩire, magĩkorwo nĩ maciarĩra ciana ruo-inĩ, na rĩu rũkoretwo rwĩ rũgendo rũritũ. Ihiko-inĩ ici nĩkuo divorce ironeka tondũ itiarĩ ihiko ciaku, ciarĩ citũ na gũtongorio nĩ mwĩrĩ na thakame. No tũrĩ o ihiko-inĩ ici Mwathani, tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani nĩ twarotete na nĩ ũratwarĩria na ũgatwĩra nĩ watũhe ihinda rĩngĩ rĩa tũhingie iroto citũ. Tũthambie no tũtherie no tũiguĩrĩre tha Ngai. Aingĩ aitũ nĩ twekorire mawaganu-inĩ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. Nĩ twekorire tũhĩtũkĩire kũndũ tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩhĩtũkĩra. Nĩ twekorire tũingĩrĩte kwa Herode na tũgakora nĩ tuoragithia ciana cia tũhĩĩ. No we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani ngĩkwĩra tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mothe twĩkĩte rũgendo-inĩ rũrũ, ona twarotete, ona twarĩ na kĩoneki. Jehova nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo.
rugendo rwa Samson rwari rwega rukiambĩrĩria, no rugendo-inĩ rwake rukionekana Delila akigerera mathĩna-inĩ maingĩ, akigerera mathĩna-inĩ maingĩ moriu na ndwamwathĩte akanyue, akigerera mathĩna-inĩ maingĩ mũrĩithi mwega ma kwenjwo njuĩrĩ na tiguo warĩ wendi waku, ũguo noguo tũtariĩ. Akigerera mathĩna-inĩ maingĩ ma gũkũrwo maitho, no wendete we Ngai akorwo na maitho make. Nĩ tũgereire rũgendo-inĩ rũritũ, no kĩoneki gitũ gĩetagwo kĩrathimo, kĩroto gitũ gĩetagwo kĩrathimo na gĩetagwo ũtugi waku, no tũtiakinyanĩirie tondũ tũtiagacĩrithirie wĩra waku. Nĩ twambũrũrũkire na tũkĩingĩra kũndũ gũtagĩrĩire kũingĩrwo, na tũgĩkora nĩ twagana na nĩ tweka maũndũ me magigi. Ona tũgĩkora waganu-inĩ icio nĩ tũciarĩte ciana cianake na cia airĩtu, no tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ thayũ, tondũ nĩ wanjĩra nĩ ũgũcokia iroto citũ cia tene. Na rĩu tondũ nĩ tũiguĩte na nĩ tũmenyete na nĩ tũtaũkĩtwo, Ngai no twage kũgacĩra ũthingu-inĩ wa ũirĩtu na wanake tondũ nĩ weherire, no ũtũiguĩrĩre tha Ngai, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ tu. Ona tũkũrĩtwo maitho, ona twenjetwo njuĩrĩ, ũguo nĩ kuga wanake witũ nĩ mũthiru, ũirĩtu witũ nĩ mũthiru, tũtingĩtĩka gathirange hĩndĩ ĩngĩ, no nĩ tũgwĩtwo andũ athingu a Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, we wohanagĩra na ũgathambia na ũgatheria, no twage gwĩtwo airĩtu gathirange, tũtigwĩtwo anake gathirange, no nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩa andũ aku athingu, andũ aigua Ngai. Na tondũ wĩ Ngai twarana hamwe na ithuĩ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku, ndahitha athuri aya moko-inĩ maku, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ndehitha moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mũnene, tondũ nĩ ma nĩ twakĩgerire ngero mĩĩrĩ ĩno, nĩ twakĩhĩtirie njĩra, twĩ rũgendo-inĩ nĩ twaritũhĩirwo nĩ rũgendo, tũkĩaga gũkirĩrĩria na tũkĩaga gũgweterera, tũkĩgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtie ũhoro watuo nĩ Jeremia 18. No we wĩ Ngai, tũhe ihinda rĩngĩ, nĩ tũgimarĩte, nĩ tũiguĩte uge waku, nĩ tũgũgũtungatĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Naturaga njoyaga irongo otahana wa erikana, nariraga utuko na muthenya, narikorwo Ngai wa tirikana, taroreire udemboririkana, nindegwatĩire Samũeli wakwa. Hallelujah.
Nyonaga nyororagio ni Penina ni tondu wa wira ndarutaga ndambataga kigongona o muthenya kuruta igongona riakwa kuhura itego ita mae guthambia cioro na gutheria ndanyururirio kwa ihinda no ndiakuire ngoro ndigweterera taroreire ndimũririkane igongona nĩkĩndirikanĩte. Ndĩracoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Kĩrandirikania ndĩranire ta Moridekai mũthamaki wakwa akĩagithio toro akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai ndĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona. Ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte.
moneku twetereire Mwathani na mugambo wa coro roakirie kwambata chothereirie kaviro karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roakirie kwambata chothereirie kaviro karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roakirie kwambata Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ twĩna hinya wa Mwathani. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29 na tũgacokera maita maigana ũna tũgakinya Jeremia 10, na rĩu ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 11 tũcokere hau no nyite hau hakindĩre maũndũ marĩa mothe twaria nĩgetha ũnyite wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, ugai ameni. Tũtinoima nja ya ibuku-inĩ rĩrĩa twĩ narĩo, ũguo twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9 na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ga 10 na tũgagacokera mũno, na rĩu twĩ thĩinĩ wa 11, raini ya 11 verse 11, na nĩho ndĩrenda tũkindĩrĩrwo maũndũ macio twaria haha kahora kahora rĩ nĩ ũgũtaũkwo mũno twathoma raini ĩno na nĩ ũkũnyita mũno, na nĩkĩo ndĩrenda tũthome. Nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru. Semeni amen kubwa. Nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩra thutha-inĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ndona tũtigũtinda tũgĩetha reference ĩngĩ ya maũndũ macio twaria, tondũ hau nĩho tũrorete, raini ĩyo nĩyo tũrorete. Raini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na nĩmũkangayagĩra na mũcokage kũinamĩrĩra mũhoe, na niĩ nĩngamũigua. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũigua. Ngai witũ aratwĩciria meciria ma thayũ. Ngai witũ aratwĩciria meciria ma gĩkeno, na twamũkaĩra ũyũ Ngai nĩ egũtũigua. Twamũkaĩra mũrĩithi mwega nĩ egũtũigua. Ũguo ndũkamake nĩ kĩrĩa ũhurunjĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa kĩũrĩte. Ihinda rĩrĩ waigua kiugo gĩkĩ, ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo igũrũ rĩgũkũhingĩria ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Mwathani arogocwo. Atĩ na mũkangayagĩra
na mucokage kuinamirira muhoe nani ningamuigua. Uguo ri wakaira Ngai ni egukuigua, wakaira Ngai ni eguguthikiriria, wainamirira uhoe Ngai ni egukuigua. Ndainamirira ni hoe Ngai, Ngai wanjira ni ukunjigua. Ni ndamenya umuthi Ngai ni unjiciragia meciria ma thayu, Ngai ni unjiciragia meciria ma wega, Ngai ni unjiciragia meciria me hinya muno, Ngai ni unjiciragia maundu manene, na nikio unjenjeirie nginya ritwa, na nikio rorete nginya na kurekereria urutani wa roho ria wihithite. Na tondu ni tugutaguko ni maundu maingi muno ari na ri ithe witu, tugutaguko ni tondu Ngai ni aratwiciria meciria ma thayu, tugutaguko ni tondu Ngai ni atwendete na twamuhoya ni atuthikagiriria. Bwana asifiwe sana. Maundu maingi ma maria tuiguite na maria tukuigua matigukorwo me maritu hariwe, tondu Ngai witu ni aguthagathagite, na Ngai witu ni akuhaririirie, na Ngai witu ni atumite witaukwo na wimenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witu akurathime. Tathikiriria uigue kamuraini ga 13 thiini wa Jeremia 29, na niyo tukinyite tukoretwo tuthomete Jeremia kahora kahora, na riu tukinyite 29. Na Jeremia ni nene ari na rithe witu chapter nyingi ti nyinyi uguo andu meciragia. Jeremia ina chapter riri ina chapter 50 ko 51 kana ya 52 uguo tugikinyite nuthu. Maandiko makoiga atiriri thiini wa Jeremia 29 laini ya 13, ningi ni mukanongoragia na mukanyona o hindi iria mugakoragwo munongoretie na ngoro yanyu yothe. Mwakorwo urongoretie Ngai na ngoro yaku yothe ni ukumuona. Ndakorwo nongoretie Ngai na ngoro yakwa yothe ni ngumuona. Itari na macindano maria mekuo thi, ni ndikuingira kihitahitano-ini. Bwana asifiwe sana. Njiragwo ni ya Guinness Kimani ati mundu anakinyia 5th floor athia kahora, andokiraga rimwe ni wamba kurikira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ningi ni mukanongoragia na mukanyona, ugai ameni. Tondu haha ri Ngai ni atwitikira, ona turari anyite migwate ri, ona turari atahe ri, ona turari nduritwo ri, Ngai ni aratwitikiria kumurongoria nake agetikira kuonekana. Bwana asifiwe sana. O hindi iria mugakoragwo munongoretie na ngoro yanyu yothe ni tukuona Ngai, ugai ameni. Ni na ni ri ni ngonekaga ni inyui, uguo niguo Jehova ekuga. Giki ni kiriro werirwo rucini ruru. Maundu maria witikiirie Ngai ni ukumona, maundu maria wihokeire Ngai ni ukumona, maundu maria uhandiire mbegu ni ukumona, maundu maria urutire magongona ni ukumona, maundu maria wetereire wikirwo ni ugwikirwo. Bwana asifiwe sana. Uhotani uria wetereire uhotanirwo ni ukuhotanirwo. Ni njetereire Ngai uhe ugitiri ni nguwona, ni njetereire uhe hinya mweru wakwa ta utungata ni nguwona. Bwana asifiwe sana.
gwe tondu uria wiritheirie no ndu uria wetereire ni ukuwona ugwete na hinya na wanirire muno tondu giki kiugo no nginya Ngai akiume thutha githi Ngai ndumaga ciugo cia ndwaku thutha ni twetereire kuona ugiconfirm kiugo giki githi tu uratugarureire maritwa githi tu uracenjirie ciana citu muturire ni twetereire kuona maundu mangi meru gutiramakania turinduritwo miaka igana na gutiramakania tuohetwo miaka igana na tutigaritie miaka igana ithui turi ohore ni thakame ya Yesu Kristo ithui turi ohore ni thakame ya gaturume ariu na areithe witu. Bwana asifiwe sana. Athuri mwathani arogocwo ni kuri athuri marajereire makinjuria maundu mere matatu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku undu ucio mwitikitie noguo mwetereire noguo murajire muthenya wa ira ni mwagaruruka mweterere maundu macio Ngai ni ekumwikira. Bwana asifiwe sana. Undu ucio urona to tangikika uturo-ini waku ni ugwikika iriu niki kiu muheani wa thayo ni Ngai witu muheani wa utonga ni Ngai witu muheani wa indo ciothe ni Ngai witu na niwe uroiga ati twamurongoria na ngoro citu ciothe twina thayo ni egutuigua uguo niwe wa confirm kiugo giki. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga thiini wa raini ya 14 ni na niĩ ni ngonekaga ni inyuĩ uguo niguo Jehova ekuga ona ningi uhoro wanyu wa gutura mutahitwo ni ngaugarura ndimucokererie ndimurute ndurire-ini ciothe ona ndimurute kundu guothe kuria ndamutwarithirie uguo niguo Jehova ekuga na ni ngamucokia o handu haria ndamurutithirie uria mwatahirwo. Ugai amen. Na nitugucokio haria hatwagireire na mugie na witikio ona bururi ni ukugarurirwo mahinda ona bururi ni ukugarurirwo mathaa tutige guikara mathaa-ini ma uru tutige guikara mathaa-ini ma migomo tutige guikara mathaa-ini ma kwiyenda tondu twetaukwo na twemenya tucokerere Ngai witu maundu mothe ni mekugacira. Iwe ni wonaga ta mwana waku agathana bururi uyu ni uwi wina chance ya kuhanda uthamaki gwaku ni uwi wina ihinda ria kuhanda utongoria gwaku ni uwi wina ihinda ria kuratha tahana harathaire Samueli uguo ni ithuĩ turegaga ciana citu irute wira. Rathira mwana waku maundu manene murathire ite iria nene murathire utungata uria wina hinya wa Ngai na ndukarore wone ati haria mutaro-ini agwite ni kurio. Bwana asifiwe sana. Ucio ndari oraga nginya nguku ya mundu ucio no njohi anyuite. Bwana asifiwe sana. Paulo oragite nginya andu na gacaini marua na agituika ndungata nene kuri arutwo. Maandiko maroiga atiriri njokere kamuraini ka 13 ningi ni mukanongoragia na mukanyona rongoria Ngai ni mukumuona reke nongorie Ngai ni ngumuona no wiriririe kuona mundu mwage no warongoria Ngai ni ukumuona. Bwana asifiwe sana. Warongoria Ngai uria we ni ukumuona o hindi ria mugakoragwo munongoretie na ngoro yanyu yothe na githi to turathii tugimaritio ni kiugo kia Ngai githi ona hato uragitaukwo kurongoria Ngai na ngoro yaku yothe ni atia githi to urakimenya. Bwana asifiwe sana. Nu woigire wathani ni wa family imwe
kawe utakuite mwana mieri 9. Amen. Kama no gutathite thukuru ta andu aria angi, kayo thamaki wa Daudi wathire ku? Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Daudi uri okuo naguo ri ni uri otuagwo maruini, ni uri wonekanaga maruini. Ciana cianyu no ithamake, ciana cianyu no ituike atongoriega. Mwathani arotuiguirira tha. Anake anyu no matongorie, na korwo ni hindi ya idamindada njugi uguo muoyo ni kuragwo direct na girio kanua kau na gatumwo na cindano. Ni muranyita uria ndiroiga andu a Ngai, ka ningi ni muorirwo. Ciana cianyu no ithamake, ti kuga gite gio thamaki kuri kuria kiigitwo. Mwanake waku ri no atuike gavana wa kwanyu, murathire maundu manene. Muiritu waku ri no atuike mutongoria munene, murathire maundu manene. Rugendo-ini ruru wanyitite ri, ona korwo na mawathe maingi ri, tigana namo. Ona we ukinyitio hau ni Ngai, ambiriria kumutigithukania namo. Bwana asifiwe sana. Mwanake waku no aikarire wabici imwe cia iria nene. Ngai witu ni mwihokeku. Airitu aku no mathamake. Bwana asifiwe sana. Ungikuwa wewe mucerereri, aria kirathimo kuri ciana. Wona twarongoria Ngai, maandiko matwira atiriri thiini wa kamuraini ka 14 uthikiririe wega. Ni na ni ri ni ngonekaga ni inyue. Uguo niguo Jehova ekuga. Ona ningi uhoro wanyu wa gutura mutahitwo ni ngaugarura, ndimucokererie ndimurute nduriri-ini. Ngai atucokererie aturute nduriri-ini ciothe, ona ndimurute kundu guothe kuria ndamutwarithirie. Uguo niguo Jehova ekuga. Na ningamucokia o handu haria ndamurutithirie riria mwatahirwo. Haya, Bwana asifiwe sana. Thino itu ya Kenya ri, uthikiririe wega no nyite muro na moro ithe witu ri, andu mehokaga mundu na andu matigaga urathi wa kuguoyohia andu. Amen. Taitu atigite twarathirwo atiriri, ndamwira atiriri, mukanjetha muthenya barigici. Tutiri na ihinda ria gucaria mundu, andu a Ngai. Tu ihinda-ini ria kumathia Ngai ohore bururi na tuohore. Amen. Mwihoki mundu ni murume. Na hau niho githire wa nding'uri arituhagira. Amen. Ti Elija baritie. Andu maregire Ngai Isiraeli, makioithio mei anano ni Jezebeli. Elijo onogu agithaitha Ngai muno, akirugamia mbura miaka 3.5. Elija akiuma mucii ari na kieha, akira andu othe muri njetha na mutinyone. Ruriri rwa Gikuyu tutirabatara Mugikuyu munene atwariririe, turabatara Ngai munene. Bwana asifiwe sana. Ngai niwe wohoranaga mathina-ini, Ngai niwe wohoranaga maruo-ini, Ngai niwe wohoranaga ugwati-ini. Nie ndingithi gwetha mundu, gwetha thamaki uria ndi thiini waguo wa Ngai mutura muoyo.
Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwethaga andũ mũrĩ arume, mathaa makwa nĩ mwakĩoya mothe. Mwethaga andũ mũrĩ arume, ethai Ngai. Ngai nĩwe wĩra-inĩ ĩno ya 14. Niĩ na niĩ rĩ nĩ ngonekaga nĩ inyuĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ ũhoro wanyu wa gũtũra mũtahĩtwo nĩ ngaũgarũra. Gĩkũyũ Mwathani arogocwo. Ndĩmũcokererie ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Ugai ameni, Wanjikũ na Kamau na Waithera na Kahĩge. Bwana asifiwe sana. Ona ndĩmũrute kũndũ guothe kũrĩa ndamũtwarithirie. Kwĩ hĩndĩ Gĩkũyũ mwahoyaga mũkaiguo nĩ Ngai. Rĩu mwacokire Ngai cianyu mwaciroririe tũburi-inĩ. Nĩkĩo mũranyarirĩka. Na mũkaga kwĩhoka Ngai wa igũrũ, mũkehoka mũndũ. Atĩ ona kabang'ania, kaba Ngai. Amen. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na nĩ ngamũcokia o handũ harĩa ndamũrutithirie rĩrĩa mwatahirwo. Mũtahĩtwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Mũtahĩtwo nĩ ngai cia tũburi-inĩ. Mũgatahwo nĩ ngai cia mwĩtĩo na ngai cia mwĩyambarario na ngai cia ũiru. Tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ ũiru ta Mũgĩkũyũ, ndendaga gũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa mũkwĩmenya na rĩrĩa mũgwĩtaũkwo, mũmathie Ngai ũrĩa we Ngai nĩ ekuonekana. Handũ ha gũthiĩ kũhoya kĩrĩra Ngai-inĩ mũrathiĩ iburi tũburi-inĩ, mũrathiĩ nyũmba-inĩ cia ũgona ũragũri. Bwana asifiwe sana. Mũkĩhutatĩra Jehova Ngai. Nĩgetha mũcokerio ndũrĩrĩ mũciathe, no nginya mũturie maru. Na mwĩre Ngai nĩ twamenya mahĩtia maitũ. Na nĩ kũrĩ athuri ndĩrerire ũguo, athuri Mwathani arogocwo. Ona marokire maranjĩra mũthuri thai, ndĩramera Mwathani agocwo, gũkũ njugaga Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwĩmenyei na mwĩtaũkwo. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara, maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩra Musa, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ na kũu kũngĩ guothe. Tuonane hwaĩ-inĩ. God bless you.
igũrũ nĩ thũ. Igũrũ cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ